Rĩrĩ mũingĩ ũrakenerera kũnyita ũgeni mwaka mwerũ marĩ na bamĩrĩ ciao na arata, mũciĩ ũyũ wa ciana wa Village Hope kaunti-inĩ ya Machakos ndonatigwo thutha kuona maracereirwo nĩ maabitha a borithi a traffic rũhonge-inĩ rwa Machakos na kũmatuga na irio hamwe na iheo. Nĩ igongona rĩraihũirwo nĩ gĩkeno, ciana ici cikĩgĩa kamweke ga gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ. Nsomi yetu ilianza 2013. Tuko na watoto 48. Kuna wenye wako preschool, kuna wenye wako primary, kuna pia wenye wako college. Na hawa maofisa tumewapokea mara kwa miaka. Wamekuwa wakikuja kututembelea na tunakuanga na furaha na ni shukurani. Mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ wa ciana Catherine Mutua augĩte o mwaka mũciĩ ũyũ nĩ ũgenagĩrwo nĩ rũhonge rũrũ rwa borithi na kwagĩrithia thigũkũ yao na njĩra ya mwanya. Tuko Village of Hope Children's Home Machakos. Tumepokea polisi kutoka traffic commander hapa Machakos County. Wametuletea sikukuu tusherekee na watoto wetu na tumefurahia, tunarudisha shukrani. Mwena-inĩ wao, afitha aya maugĩte maceragĩra ciana ici hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ nĩguo mahote gũkũngũĩra ta andũ arĩa angĩ na kũmahe mwĩhoko wa mũtũrĩre. Leo tuliona ni vyema tutembelee hao watoto wa Village of Hope. Wamekuwa marafiki wetu, tumekuja hapa mara nyingi. Tulikuwa hapa mwaka jana na pia mwaka huu tukaona ya kwamba ni vyema tukuje tuwaletee Krismasi. Hilo ndio jambo kuu ambalo limefanya tukue hapa kwa siku ya leo, ili kuwapatia pia motisha ya kwamba waendelee na shule vizuri, tukiwaletea chakula ambao wanaweza tumia kwa hii mwezi, na tunaomba pia wahisani wengine waendelee kusaidia watoto hao. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Juliet Wadia wa Muthoni.